Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Isaac Ndung'u na Millicent Mũringi. Aya nĩ aciari a Davis Ikobo, kamwana ka mĩaka 12 na mũrutwo thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha. Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũcokanĩrĩria mũciĩ wao thutha wa matukũ ma gũkoma thibitarĩ kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 11. Irema ici iria irĩ mwĩrĩ-inĩ wa mwana wao arĩkĩo gĩtũmi kĩao gũkorwo matũire thibitarĩ. Davis arĩ ũmwe gatagatĩ ka imwana igĩrĩ iria ciateng'eririo thibitarĩ nĩ gũkorwo na nguraro njũru cia mwaki. Kũringana na marĩgĩtarĩ, mwana ũyũ ahĩte gĩkĩro gĩa 18. Niĩ ona ndetirwo atwarĩtwo nginya thibitarĩ, koguo ukona ũhotani wa Jehova mũnene mũno makĩria, nĩ tondũ ũngĩthiĩ tando muoyo ũrĩa kwahanaga no wone atĩ harĩ kĩrĩa Ngai arenda na ũhotani wake, na mũmenyage atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ aheire mwana wakwa ihinda rĩngĩ. Davis ũrĩa ũtarĩria aciari ake atĩ ahotire gwĩthara mwaki thutha wa kũigua ũrugarĩ mũkĩru arĩ toro, athiĩte na mbere kuonia irema cia mwaki ũcio. Aciari ake magĩtũtarĩria thabarĩ ya ruo na mĩnoga, o ũndũ ũmwe na kwĩhotha, magĩcarĩria mwana wao ũtungata mũkinyanĩru wa ũrigitani. Kenyatta nĩ thibitarĩ na nuthu. Thabarĩ ya kũmwethera ũtungata mũkinyanĩru kũringana na aciari ake ĩkoretwo ĩrĩ ndaya. Mwana ũyũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na rĩu no ndĩroria right yake yethwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ cura yake yothiĩ gacoka ũrĩa arĩ, na ona maũndũ ma mũciĩ okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ twahurĩte kĩingĩ no gĩtiarĩ mũitĩrĩria, tondũ ithe atũraga njĩra tũroraga nĩkĩomire. Na ona gũtuĩka nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũnyita itemi harĩ ũrigiti wa Davis, mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra nĩguo makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩu ũkoretwo arĩ mũhĩnga thabarĩ-inĩ ĩno. Rĩrĩ ngarama makĩria ĩrabatarania kũrĩkĩrĩria ũrigiti wa mwana ũcio. Niĩ no nyende kũmenya mwana ũyũ harĩa agũthiĩ, tondũ rĩu onokorwo bands ciake itirĩ cirathira kũringana na ũrĩa cihana, na no arathiĩ kiriniki na nĩ arathiĩ after one day dressing, na mbeca ta icio cia dressing ndirĩ ndaheo ona kana cia tigiti. Koguo mendaga receipt ya kuma Kenyatta, no konta silicon icio ndiagũrire Kenyatta, ndagũrire chemist kũndũ kũngĩ. Kũringana na harĩa tũkinyĩte, treatment ya mwana ũcio nĩ hũthĩrĩte 400 marĩ mbeca, na rĩu harĩa tũtigarĩtie, tondũ ahona ironda icio ngothi nĩ irenda treatment ya indo icio ciĩtagwo silicon na pressure garment, koguo no ikorwo ikienda 200 kana 300. Na to ũguo tu, nĩ gũkorwo atatũ aya marĩ thibitarĩ aru nao makĩamũkĩrithio motaro ma thutha wa mũtino, nĩ morĩtie thirikari ĩmatũmĩre atarani kuona nĩ marabatara motungata maya na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ona kũrĩ andũ mangĩenda counseling yangĩ, no nao mĩthiĩre nĩyo ĩrarehe thĩna, koguo korwo no magĩthiage na door to door counseling nĩyo tũngĩenda, nĩ ũndũ wa expenses cia kwambata kũrĩa counseling cirerwo. Ona thengia wayo gũkorwo yamũkĩrĩte ũthiũ mwerũ, mbica ya ũtukũ wa tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ ĩrĩ o meciria-inĩ ma aikari a itũra rĩrĩ. Itũra rĩtirĩ rahorera, tondũ kaũndũ kau karĩ ngoro-inĩ citũ. Tondũ no mĩeri mĩnini kuma mũtino ũcio wahanĩka, ũguo tũtihorerete ngoro-inĩ, no tũrakĩhoya Ngai ehutie kĩũndũ kĩu thĩinĩ witũ. Bernard Wangai nĩ mũciari wa kĩrathi kĩa grade ya mbere thukuru-inĩ ũyũ wa Hillside. Arauga kuma mũtino ũyũ wahanĩka gũkoretwo na ũritũ mũnene mũno harĩ ciana kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre thukuru-inĩ ũyũ. Ciana nĩ makuũkĩra nginya aciari, tondũ magĩthiĩ gũthomera kũu rĩ, tondũ ũrĩa mwana wakwa ũrĩ harĩa, magĩthiĩ gũthomera kũu rĩ, nĩ maramaka tondũ marona o kĩũndũ kĩrĩkũ o kĩu, no rĩu tũkageria kũmarĩria ithuĩ ta aciari, turenda kansũra ũngĩarĩria ciana icio, nĩgetha ciana icio ciĩke atĩ cicoko meciria maume hau ha mwaki. Mũtino ũyũ ũrĩa watigire itũra rĩrĩ na wagagu kwa makĩria wa ciumia 3 ũcenjetie mũikarĩre wa itũra rĩrĩ na njĩra nene, kuona maita marĩa maingĩ nĩ rĩrĩa makoragwo marĩ ritho ona kũrĩ ũtukũ. Hĩndĩ ya tũkũigua mbura gũkũ rĩ ũtukũ rĩ nĩtũhanagia thimũ ngamũria mbu ĩrauga ha, kana we mwene ũkauma nja ũgacũthĩrĩria ũkaigua kana kũrĩ mbu ya mwaki, tondũ rĩu tuga kwahũka nĩ mwaki, no tondũ tũtitwo na gũkũ itũra rĩrĩ mwaki tocio nĩ twamakire, ona tworirie mwaki ũcio woka gũkũ na njĩra ĩrĩkũ. No gĩtũhutia biũ ũndũ mũndũ arakinya akahauka. No hauke ũkĩigua ndo kana ũigue nginya mũndũ mũrebi na gũkũ akiuga mbu ũkahauka, twaririkana ũrĩa kwarĩ kũndũ kũrĩa. No na kũrĩ o ũguo
Riboti cia atĩ kũrĩ arĩa mathiĩte igoti-inĩ makĩenda gĩkĩro kĩa gũkomwo gĩa thukuru wa Hillside kũhingwo gĩtiamũkĩrĩtwo wega itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari magĩthaitha arĩa mathiĩte igoti-inĩ kũrekia cira ũcio. Macukuru marĩ gũkũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo ma thirikari marĩ kũndũ kũraihu mũno ngari ona arĩa mathomagĩra kũu mathiaga na ngari. Kũrĩ cukuru ĩtagwo Gĩtegi, kũrĩ kũndũ Charity, kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Kenyaitĩ na irĩ kũndũ kũraihu mũno. Koguo aciari arĩa marĩ around haha ũguo no magakorwo magĩteceka, kana ona aciari arĩa angĩ marĩ na kũu ũguo marehaga ciana gũkũ no magakorwo magĩteceka. Kĩeni gĩataragwo tarĩ semi-arid, no cukuru wa Hillside nĩ wokire na njĩra ĩngĩ ya kuonia andũ atĩrĩrĩ, ona kũrĩ semi-arid rĩ gĩthomo no gĩthomwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabati ya Darasha kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.